Hellen Muthoni has shared the most unexpected news. Ndeto ciatiga mafans wa mbere in shock but makimukungwira na gikeno kinene muno and congratulating her as she unveils her new job, her new position, and even the TV station where she has landed a brand new job. Hellen otorio kiunya rakorirwo akiuma Inooro TV a couple of months ago. Ndeto yatigire aingĩ na kĩmakona aingĩ matekũiganĩra, na ever since then Inooro magĩkoretwo makĩgeria gwetha replacement wa Hellen Muthoni na interview cigĩthiĩ ona mbere, no mafans makĩerekeria maitho muno kuri Hellen Muthoni, aingĩ makĩonania nganja ati indeed she has quit TV, aingĩ makĩonania aca they are not convinced, na maragĩkorwo maikarĩte muno metereire kuona nĩ kũ Hellen Muthoni egũkorwo akĩerekera next. Na today she has revealed very huge news. Finally nĩamaumbũrĩire ati she is back on TV na akiumbũra she is now on Kameme TV, tabarĩra ĩrĩa ĩrehagwo nĩ PK Kalitei na DJ MacD. Hellen Muthoni has joined them, na tabarĩra ĩno otorio kĩo yarehagwo mbere-inĩ nĩ Kezia wa Kariuki na PK Kalitei, no Kezia agĩkorwo wa kwĩhuta ithenya rĩrĩa onarĩo mafans matigĩtwo muno makĩenda kuona rĩkĩihũrio, but Hellen Muthoni has confirmed and revealed ati she is joining this team on Kameme TV gũkũngũiya from 11 am to 1 pm. Ũndũ wa kenerera muno nĩ mafans congratulating her na magĩkiuga manima mũrango ũmwe wa hingo, God always opens another door for you. This being exactly what Hellen Muthoni has shared, akiuga well dash agĩtag PK Kalitei, DJ MacD na Kameme TV, na unveil this poster ya gũkũngũiya Kameme TV. This new trio, Hellen Muthoni, PK Kalitei and even DJ MacD nĩo marĩkũrehagĩra tabarĩra ya gũkũngũiya every Sunday starting tomorrow the 24th of March. Hellen Muthoni joins this team on Kameme TV. A big congratulations na aligwa kwana in the comment sections. Fans are so happy for her na makimu welcome muno on Kameme TV. Congratulations once again to Hellen Muthoni.